Ona thutha wa Akenya guteta kuumana na murigo murito wa thirĩ uria Kenya ikombete kuma mabũrũri ma nanja, kuri na mendekithia mangi matemanĩtio mbunge-ini maria mangĩhĩtũkio na gũtuo watho, Kenya ĩgũkorwo ĩna mweke wa gũkomba nginyagia ciringi tiririoni 9. The intention is to restructure our debt. Once we restructure our debt, we will be able to externalize most of our debt and allow the private sector to borrow from the domestic market. Mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa uria ni Muikariri giti wa kamiti ya mbajeti augite ikinya riri rongoreirie kunyihanyihia ngombo iria thirikari ikombaga kuma guku bururi-ini, kuona kwina mabũrũri mangi mena wendi wa gukombera Kenya. Nitoge bio kombe mbeca icio cia raithi urihe mathire maya mararihwo mbeca nyingi nigetha mbeca icio itigwo guku economy-ini na tuheo kahinda karaya ga kuriha mathire macio. Ichung'wa augite ati ngombo iria bururi ugukomberwo kuma nja ni ikuhotithia bengi nacio gukombera Akenya mbeca, na ningi thirikari ni ikuhota guthie na mbere na gutambia tabarĩra itiganite. Akenya makoretwo makimenereria thirikari ni kuongerera ngombo ici iria gukinyeria riu Akenya marona ta itangirihika, no kuringana na ambunge aya maugite ino noyo njira iria ingihotithia bururi gukura kiwonjoria, niamu aheani a ngombo matirakombithia na maciaro mari iguru ta maria bengi ikombithagia. Thirĩ ni ukuhota kuhurika tondu interest rate retio ni nini compared na thirĩ uria tungikomba guku mabengi maitu ma bururi witu wa Kenya. Sisi kama wajumbe tutahakikisha kwamba hatutaweka nchi yetu hatarini. Hii debt limit tutaiongeza ili kwamba maendeleo haya ambayo tunafanya nchini yaweze kupata rasilimali ya kutosha. Ona kuri uguo, Akenya ni matetetie thirikari makimiuria yambe irutithie kigina kiria yunganagia ta igoti na ithie na mbere kunyitithia thinga bara ya ungumania. Nokoro magoti maya no turengo igoti rituike ni rikuteithia bururi-ri. Ciringi ira turaruta we waruta ciringi ngaruta ciringi iga circulate bururi, igatuika ciringi yakwa ni yakoria ki no tungituika tugutura tukombaga ri tugukomba nginya ri. Ngombo ya Kenya yambatirite kuma ciringi tiririoni 1.8 mwaka wa 2013 nginyagia tiririoni 5.89 mwaka uyu. Kuongererwo kwa ngombo iria thirikari ikoragwo ikiamukira kuma nja ya bururi ni gukuhotithia thirikari guthie na mbere na mitaratara yayo ya uthii wa na mbere, oro undu umwe ni gukuhotithia Akenya gukorwo makiamukira ngombo itiganite kuma bengi cia guku bururi-ini. Handu-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.